Joshua. Riu aciari aria matarahotete gukorwo maingiritie ciana ciao thukuru cia secondary kana aria marari na ciana iratigite mathomo ni undu wa wagi wa bithi gicigo-ini kia ubunge gia Kiambu Town ni moritio gucicokia thukuru. O ni thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Waithaka Machua kuruguria mũbango wa mathomo ũrakũrĩkana ta masomo bora kuria o mũrutwo arĩrĩhagĩrwo ciringi 2,000 o tamu na karĩaga irio cia mũthenya thukuru-inĩ rungu rwa mũbango ũyũ. Twa launch program ya turamite masomo bora ya huko Duberi. Ciana ciothe ciothe cia primary secondary schools ni mareheagwo irio, makaheo ucuru thainya, makaheo lunch. Kũringana na arutani a secondary gĩcigo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ Teresia Njoroge, hau kabere wagi wa mbeca nĩ ũracũngĩrĩirie namba nene ya arutwo gũtiga thukuru na arutwo amwe makaga gũkorwo maingĩrĩte kĩrathi gĩa form 1. Aciari aingĩ a constituency ya Kiambu mahotete kũrĩha ngiri iria tũrarĩhaga, sometimes 4,500, 5,000, 6,000. Aingĩ nĩ nginya nĩ mararemagwo nĩ mũrigo ũcio na tũgagĩcokeria Honorable Machua ngatho. Kũrĩ families nyingĩ ciagaga meals, angĩkorwo ecua atĩ thĩinĩ wa cukuru nĩ ekũhota kuona mĩru ya mũthenya, nĩ ekũgĩa na motivation ya kwenda gũkoragwo wĩ cukuru. Arutani aya maugĩte rĩu marĩ na mwĩhoko wa arutwo gũkorwo magĩka wega mathomo-inĩ, kuona gũtirĩ ngatanagwo ta hau kabere hĩndĩ ĩrĩa aciari marabataraga kũrĩha gatagatĩ ga ciringi 4,000 na ciringi 6,000. Nĩ especially mwana gũtuĩka atĩ every end month nĩ ũrera mwana inũkagĩra school fees, na mwana ũcio ringĩ gũikara wiki ĩmwe, wiki 2, wiki 3 akorĩrwo nĩ mathomo maingĩ mũno. No nĩ tũrenda kũacua aciari ta arimũ atĩ tũtigũcoka kũingata ciana. Akiaria hĩndĩ ya kũrũgũria mũbango ũyũ, Machua arauga nĩ ahotorete kũgacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũrĩa arĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩa basarĩ kĩa makĩria ma mirioni 52. Thukuru citũ ciothe ci primary school nĩ tũgũthiĩ kuo tũmathondekere irathi icio, twĩkĩre tairo, twĩkĩre gate njega, twĩkĩre wall, twĩkĩre kabro, nĩguo ciana icio cikenda gũthoma cigetĩĩra gũthoma, nĩguo cienda gũthoma cigakorwo ci motivated. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aciari makiuga nĩ maũrwo mũrigo mũritũ wa kũrĩha bithi. Tene tũrarĩha 6,000 na rĩu tũrarĩha 2,000, kwoguo ona mũciari ũrĩa hihi ũkũrega gũthomithia mwana no kũrega gwake, tondũ no ũngĩtwara ciringi 500 ũrĩhe irio icio ingĩ no ũhote gũthomithia mwana. Na nĩ tũrenda kũ-recall ciana ciothe iria itahotete gũthiĩ secondary school cicoke ciũke to our schools, ciũke nĩgetha cithome. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ.